Ngai. Wangite tuhihinya na ihoha. Seriously? Imagine. Ngai, nakupenda sana. Sana. Oh, my kidney. Pancreas. Pamoja yake. Niliangorota ndotaga nawe. Na liliango inanga koinera. Liliangosera. Maithori maya making'ani. Mutige kumuhuta. Torere. Nikiwe. King'angige hiki. Tarana goko oyo no. Na ujire wega. Haya, mama. Apega biora wako. Ya, timoru. We thayo. Ehe. Ni woka guku witu. Ndauga njuke. Ehe. Ndiyo nere protisi. Ehe. Toni ndikwenda gutura njira guo. Wira gwateka kuri broti. Akaire nako. Ehe. Anga nako agako. No, Ni kuwaga. Njuke kwa makopras. Ehe. Ndiyo nere proti. Exactly. Ni kuwaga tiriri ati woka kuina aga ihware hinyo. Aga iyo hari tigine no mugo. Aga mama la igwatea. Ni ni gukuaga woka no ndigwe ni nyimbo ra gospel. Thank you very much. Ni ndo gucokeria Ngai ngatho. Ya, nderera thank you kwi mwathani. Ndeina riboro yeto muri ukia. Thank you. Neure. Karibu sana guku gwitu. Guku gwitagwa Oretepes, as you can see ino ni rami. Migunda itu ambere ha rami-ini yothe. Kuri makigurite ha rami-ini kuri namba igiri oguo. Gwitagwa Oretepes. Kuma Nairobi ri guka guku ri ni 65 kilometers. Nitakuwa kuma Nairobi guthie Keno. Uri ungiruta wira we Keno ugokaga Nairobi kana ungiruta wira uri Nairobi ugathiaga Keno. No taguo ungiuma guku ukauta wira Nairobi. Ciaca 50 by 100 ri turakwenderie thogora mubashirire wa 300. Ukiriha kahora ri niguo 300. No ukiriha cash ni 270. Na kio wakahora kana installment ri turenda arime arute o ngiri kuma 20 ngiri 30 ngiri 50 na thina mbere. Ici ngi tukamuhe mwaka mugima. Ari hage kahora. Yes, my wife. Yes. Rĩu-rĩ, thengi mũno nĩ cai. Thengi. Ya, gugona Ngai athina mbere na gũkũrathima. Mutumia ngatha-rĩ. No utangirehaga gacukari kau na karia. Ona. Mutumia ngatha ndonekaga ũguo. Ona muthuri wa kurehe gacukari na karia-rĩ. Thikũ ici matironeka. Athuri kwanja-rĩ, nĩ maregete mũno na indo ici. Mararega na noti mũno. Ndina notice tondu we ndurakirega nacio ni urakihe wega. Ni ndiraria na athuri arata akwa. Ukaigua ria mararia ri. Ukaigua muthuri uyu ni aregete na indo ici. By the way ona kiama gia atumia kira tuthia na haga thunguri. Atumia ni mara complain muno. Ati kuna muthuri urarehe agakuhe indo ici. Ni hinya. Indo ici ri ni ikwenda muthuri akarehe. Akarehe ndirehaga cukari. Mucere. Karia. Mugate. Na ithu tugakiruga. Indo ici ni ikwenda athuri magacirora. Na atumia mareherwo ri. Maheo ri. Magacirora wega. Especially atumia. Wow, my shari. My puchu. Mahari atumite ma ni haraihu no ni ekengwire kaino ari tuteithia no ndi kuruta ha bedisita gutware tibosita uriagire na nene tibosita no igwa nginya kahe karegetagwo Daudi kahuri ga kinanda karianagira irio na nene no ndi gutwara ku majetereire babe arafu ugakuhota ngoro yakwa watuire ngoro yakwa mwarimu babe Wamituire mwarimu wa biology. Haya. Kwajerire iguke kwajareta saring. No reto saring. Riigiro gutu. Ai, ndegatukana na hemoglobin. Ikengerania. Babe. Ikengerania. Egekinya haria. Irakore saring hemoglobin. Oh, babe, nakupenda sana. Thank you. Kupenda sana. Wewe unajua ndiria ndarikaire tukanini ndiria twamenyanire ndi wa miaka 14 he no wagurukitie hindi iyo
Ndakinyaga muci handu ha gwitana mam. Guess what? Etanaga Zaka. Ni uri wagorokitie. My reproductive system. Oi kinyagia guthiururuka. Tuja tugo turi oranjira. Ni wega riri na atumia mareherwo indo ici ri. Ni kuri matarara mata indo ici. Tio. Tondu wagireirwo waheo indo ici ni muthuri waku ri. Uciramata. Ugaciramata. Tikuneyo kiria ndarehe ri. Ukambia kugaira maneiba sukari. Ti wega. Na ni nona ria ndicimenyagirira. Atenga kuhe indo ici nawe ukambia sukari ngurehete kilo ri. Nyina wa mbogu akuria na haha kawe no ngahire gakuwa ta ukamugaira. Ngaigua tha. Ningi ko ni cumbere ukamugaira. Maguta, kwa maguta ne kindu gia kuheana. Maguta sawa na kafaningi ukiane cumbe nduhaicaga. Riu ri. Oguo rathi ukigayaga ukahioria. Ngarigo ate indo ne kairathie. Nona na wathuri mage indo ici. Onao matige kugayana kuu kando. Reke ikinyage ciothe mucii. Oria mena cio ciothe. Ni kuri athuri maragaya. Kuri athuri maragaya nja. Ugikinya mucii ona wandehera ri. Kuri utigire nja. Ndigire nja. Na athuri ni maragaya. Athuri ni maragaya muno. Nakupenda sana. Sana. Oh my kidney. Pancreas. Pamoja ni hata. Wait, babe. Boydha unanipeleka wapi Valentine? Marenda. Babe, I'll take you out. You take me out. Baby, you're the best. Wow. Unanipeleka wapi? Vile actually uria kuhana ndiriri. No tutitwire tugetha. Tubihare aja. What? Tuote karibu. No tana ita kiuria giakwa kana niki? Utanipeleka wapi? Sina kupeleka out. Hare aja tungira tutita twiri. Tuote riwa ni undu wa vitamin D. Na me uko uteithie kuriwe nani? Tucoke hau tunungire mahua hau. Nini? No amienda Hakuna shida. Actually babe, wendo uria nguheaga. Gutire mundu ungikuhe wendo ta ucio. Kuma ngoro haria gitina kia ngoro. Gutire mundu ungikuhe wendo ta ucio. Wendo ugakumata. Wendo kuinainia reproductive system tithero. Actually wendo witu ni munene gukira irema cia ng'ong'e. Actually my love is deeper more than the deeper seas. And by the way, kwina handu gukinyaga. Ai, ko. Niguthia gucemania na my girls. Ai, oru ndagikinya babes. Kwina handu guthiaga na ndirona. Nachelewa. Na sasa Valentine aje. Valentine ni mimi nitakupigia. Sawa. Usikuje nitakupigia that day. Actually naona hata nikaa niko na class that day. So sijui kama tutapatana. Kai. Ona ndako ndeko uria ngukite gwika. Tutapatana tena. Hatiri na thina babes. No ndiragithio taheteka kiss. Nakwambia natoka. Kai, ona mutuko ngukureheire ndukwenda. Riu ni wega riri. Ithuĩ tũrĩ athuri twamuhe indo ici ri mugacihota kuramata wega. Na athuri ayo oho ri kuri athuri nao matakinyagia ciothe. Wathukuma uganjura thukumira riwa-ini na ndo inukirie mukaguo aramate akagaya. Riu nona arikinyia nuthu ungikuota ungiona reke arikinyia. Ni mahe athuri riri matarakinyiria atumia indo ici matira mana mathukuma matirakinyiria atumia. Matirakinyiria atumia ugakora muthuri ucio ri ekire shopping no ndegukinyiria mutumia. Gukinya ona akinye ni kanini. Kwanja hau ha kanini akagaya kamutu kanini. Riu karigwa agathie agatwara kungi. Oko ni sukari agatinia kanuthu. Riu angithukumira gaka kanini na gakinye gothe nona ni kanini kega. Ni kanini kega. Thimu ĩrĩa yakwa ĩracharge harĩ ndĩrona ta ĩrahũrwo. Aya kana ũgĩkĩrire silent. Ndĩrona yakĩtie. Njĩkĩrire kĩrĩa vibration.
Oh, ini rahuru. Ndio ni afiti. No rahura. Ne ke ai kemege wa megate. Kemege kani kemege. Nä kä mä ingä wa mä gate. Nä å rä a wa mä gate. Nake gå gä twa. Halo. Hello, babe. Uko aje? Gå tirä å ru. Nä guo. Nimekumiss sana. Of course. Yeah. No problem. With you, babe, unanipeleka wapi Valentine? Nä å ndå wa Valentine. Valentine no andå nä mekå rä a mä gate må no na keki. Keki mwana, keki lazima. Keki lazima. Can't wait. Lakini mi naona unaweza kuja kwangu first. Kuja kwangu kwanza. Nä ngå ka. You know I want to spend time yangu na wewe, si ndio? Yeah. Alafu babe, usisahau kunilipia nyumba. Na zile pesa nilikuwa nimekuitisha. No problem. Sijasikika huko. Mareo kuo, mareo haha. Yeah. Sawa. Nakupenda. Sawa. Nä atå geithia kana nä wageithio nä kä mä ngä wa mä gate. kaä thikå ici arendia nginya keki. Rä u thaa ici arendia nginya keki tondå nä Valentine. Nä Valentine. Rä u rä arenda atä rä rä he mä kawa arerwo atware keki na mahåa. Rä u arenda ndä må ne ngari itå. Ngari rä å cä gå kua keki cigana. Å rathaka na Probox. Gå tirä kä ndå ä takuaga Probox. Ndakombore rori. Aca anjä ra atä rä rä u nä agakå rä ha. Anjä ra ona wä ra å cio anjä ra atä tå thi nake thikå cigana. Tä nake Thikå ithatå ngacoka ndä na mbia. Wega wa Probox rä nä atä ona thiä ä cokaga na mbia na nä å yå guo. Thikå cia Valentine meaning by the way nä Valentine meaning ona ndågakorwo available. Niä na nguonaga atä rä rä Valentine itå nawe tå kamä ka ngacoka. Ningä Valentine rä nä wamenya nginya Valentine nä akuire. Gå celebrate-agwo må ndå wakuire nä kä Valentine agä kuire. Ndakuire. Valentine nä akuire ndatå raga muoyo. Kå ra celebrate-wo må so you want to mean nä akuire so na ndågakorwo kuo ndåkarehe mahåa ndåkarehe keki icio må rakä distribute ngandå. Gwä ka å guo mahåa matikwaga. Yenda mahåa me I just want your presence uko haha na ithuĩ na ciana to celebrate togetherness twĩ hamwe. Mahåa hai basic kasi twĩ na maingĩ tũhandĩte gũkũ nja. Nona haha nja hena mĩgwa nũgũ. Ndũma ici wahĩtũka haha ndũma mwena ũyũ rĩ hena sunflowers. Wanyita nyamũ ingĩ rĩ reke tũgaikaraga maica ma kawaida. Ma kawaida na bona acio ũrathiĩ kũmatwarĩra. Ndũreke acio akĩrĩ wĩra ũcio nĩ wĩra na no mũhaka ndĩgĩthiĩ. We nĩ ũigaga wĩra mbere mũno. Ndũkamake. Don't worry ũrĩa tũgwĩka rĩ reke nyambe thiĩ for like 3 days nĩ nguoya magoti makwa na haha merĩ. That's okay. Ogo nĩ ũrathiĩ nĩ sawa. Nĩ ũhũrĩte nguo bathi. Nĩ ngũkua mĩbuto tena. Karĩ kũ mũrathiĩ ũhũrekĩra nguo cia bathi? Mũkawa mũbuto. O mũkawa mũbuto na t-shirt yayo. Na toroneka tora ũkũ njigarĩ. Reke we nĩ tũkonana ndacoka. Nĩ tũkuona ndacoka. Sawa. Ũratũtiga ũguo. Athuri angĩ rĩ. Rĩu mũndũ tondũ ena mbia nginya nyũmba ndagakindĩria. Mũndũ nĩ atiganagio ũũ. Ndathiĩ agatwarĩra acio aratwarĩra mahũa. Ithuĩ tũtakĩrĩ andũ. Na makeki mau ndakanarehe. Boy mũndũ mbia nĩ ndũ. Ndagĩa mbia gwake ndagakindĩria. Yes, rĩu ndiagĩũka. Wĩkĩte wega mũno. My Chantel. You know I love young ladies. Yeah. Hata ukisikia tukiitwa masponyo. Ni vile tunaonanga wakati wetu tulikuwa tunaambiwa the beautiful ones are not yet born. No,
They are here. We are here. Rĩu rĩ. Rĩu to nĩ tũraririe rĩu ndĩgĩũke. Na ndĩrenda rĩu ngũtware out. Somewhere. Can't wait. Yeah, nĩgetha tũkĩine country wega. Everyone considered him as a coward of the county. Wow. Tugacoka kwa Muthuri mũrata wakwa wetagwo Ken wa kũraya. Ainaga country wega. If you want to find love, sweet love, go looking at home. Wow. Tũkĩrĩkia hau mũgithi. He Muthuri ũngĩ nake mũrata wakwa wetagwo One Man Kũng'ũ. Ahũraga mũgithi mwega mũno. Haya. Tũgũthiĩ nginya mũgithi. Wendo nĩ ũrugarĩ. Ingĩraga ngoro. Mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagine. Tũcoke twakinya harĩa ngakwĩra tahutia njohero. No hutie gĩthũri. Wahutia njegeke mũnyendi nĩ ũkũimagine. Nyawĩrĩaga mbĩa. Kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ. Reke ngwĩre tũkũina. Na rĩu kwanja harĩa rĩu hegũtũma rĩu biũ. Ngoja ngũkũinĩria wega biũ. Unjue Valentine.Watch kuineria mtu vizuri. Kabisa. Kabisa. Joka nyambia kuinia ingĩ. Hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira. Ũgakira ũguo wĩitĩrĩrie maithori. Ũkanjetha na ndũnyone. Hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira. Ũkanjetha na ndũnyone. Rĩu tahũthĩra thaa ici ndĩ sponyo. He hĩndĩ ĩgakinya ũnjage. Ngwage. Utatafuta sponyo ukose. Wĩharĩrie tũthiĩ mũgithi. Before bed tũthiĩ. Haha nĩ hena indo ngũrĩcite haha notebook-inĩ yakwa ya thimũ. Nona ndwara ici ciakwa. Itihana cia princess. Surely nĩirabatara gwĩkĩrwo. Icio nĩ ngiri 2. Haya, alafu nyumba una nyumba zote itura. Indo ici nĩcio wandĩkĩte thimũ-inĩ. Na rĩu rĩ nĩ noti nĩ wakĩte atĩ. Rĩu igoti rĩakwa rĩa thikũ ndiũĩ kana nĩ nguire my testicles. Aya babe. Nĩgetha hote kuona wega testicles. Babe, nĩ spectacles, ti testicles. Oh, nĩ spectacles. Yeah. Nĩ njugaga no testicles no ũndũ ũmwe. Hapana, nĩ spectacles. Oh, we nĩ ndĩkĩtigire testicles ciakwa. Spectacles. Yes, gĩthomera nĩ kĩ na kĩ. Haya, haha hena ndwara irabatara gwĩkĩrwo. Yani hana cia princess. Haya. Na njĩra nguhĩ ũrenda gwĩkwo. Manicure. Kati ũmwĩta manicure. Na pedicure. Nĩ kũrĩ manicure. Kana no manicure na. No manicure, manira represent. Okay. Haya, alafu babe, njuĩrĩ ĩno mani. Irabatara gwĩkwo ihane ya princess, the real princess. Nĩ irabatara gwĩkwo. Njuĩrĩ. Aya, nirabatara na blow dry na kĩ. Alafu uri kinya nguo, gathi na nguo ici cia kwa buru babe kweli. Ndĩona nĩ thaa ici tũrathi. Tũragĩthiĩ thikũ 3. Tunaenda siku 3. Ni sawa. So ni nguo za siku 3. Si tutanunua tukienda. Na kule wife nimemwambia nakuja after 3 days. 3 days. Unajua kumpanga. Leo nguo Tutaenda tukinunua. Na nyumba nĩ tũrĩhĩte. Na kekwĩre kwanja hau nĩ nyenda gũkwĩra. Si ni kuwa nalipa hii bed sheet alafu unaleta tumuona hapa. Nani sasa? Ulete kamutu hapa. Rĩrĩa gakora kamwana gũkũ. Ai ndũngĩkora. Nĩ ona nyambire kũnungira nĩ njiguaga thaha wa kamwana. Babe. Njiguaga nginya thaha wa kamwana kũndũ kwĩna kamwana gũkũ. Hapana, gũkũ nonie nawe. Ũtirĩ mũndũ ũngĩ. Ndaigua ta kũranunga thigara handũ. Babe, thigara kũ. Gũkũ nĩ gwakwa nawe, sawa? Rĩu rĩ, no problem. Tũindo tũu rĩ, Valentine no mwaka wĩikare wĩ mũkenu. Si ndio? Shika visa card. Visa. Na pini disejetie. Thank you. Do the shopping. Kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Ufanye shopping nzuri. No wĩtigĩrie. Rĩu wanyu mũheagwo ATM ũgathiĩ ũka-withdraw everything. Wacoka ũkanjĩra rete. Hii sasa yenye iko hapo. Spend it wisely. Haigua. Sisi masponyo tunaweza enda hivyo bibi ya kufugia aseme hakuna mahali unaenda. Utanitoa wapi? Na ushatumia zote. Spend wisely.
Sawa sawa. Yeah. Ngwiraga atiriri, we nani? Gutire kindu utangika atia. Kindu ingiaga. No riu ri, ndukanakire nyuko ukindiraga na githe gikuruta. Ngimwira. Chini ya manji. Thoguo na nyuko mangi ngora mangi uga atia. Ngitikira. Yes, mimi ni baba. Sawa sawa. Ni baba ya. Ndio. Riu ri, atiri undu ungi no kwihariria nigetha tuthii. Sawa. Niguthii riu. Niguthii riu siku ngapi? 3. Ni kwihariria riu. Niguthii sana, niguthii riu. Niguthii sana. Riu na to guona atiriri. Ndio kana kuona tugere area no ya Njuthe tondu twathii Keni wa kuraya ri. Ainaga haria Ruiru. Niho inaga. Tugere area no ya Njuthe. Juja Thika. Nikisema Njuthe na maanisha Juja Thika. Sawa. Tunaweza pitia Njuthe. Ni sawa beba, kuna shida. Sawa sawa. Sawa. No kinyagia tuthi. Hello. Poa. Weko area kana? Sawa. Eke gu text rede datha ici thimu-ini. Sawa, angalia tu sai. Poa. Nguona atiriri, wiharirie, withambe, tugithie thiku cigana? 3. Kawaraja kai. Riu ri, twathie Rock Beach Resort. Na haria Keni wa kuraya inaga Ruiru. Ni ho Rock Beach Resort. Tucoke twithambire na boat na hau. Niho turathi. Tuinirwo country. Na riu are you expecting somebody? Agikuo, do I expect it? Are you suspecting somebody? Then who is it? Sijui. Beba. You don't mind unaweza jificha. Ate? Kijificha tu. Mimi nijifiche. Unaambia Sponyo ajifiche nyumba yenye Sponyo analipa unamwambia jifiche. Kijifiche. Niye na ndeno yako bedi sita nitoshe wapi? Jifiche. Switi uko ama niingie? Ni kama hujafunga dunia. Habari yako kijana? Habari yako mzee? Uko salama? Niko salama. Wewe uko salama? Mimi niko salama. Otherwise? Sharin, who is he? He's my brother. Brother? Brother, meet my dad. Dad. My brother. Dad. Ati unasemaje? Zach. Zach. Yeah. Brother in Christ. Brother in Christ. Brother in Christ. Mwanake wetagwo atia? Zach. Zach. Yeah. Mowaino atia nake? Actually, she's my girlfriend. Ateke. Babotige. Baigatia mwanake. She's my girlfriend. Babotige. Babota manyamo maya. Daigwa ta. Who is this? It's my dad. Babotige mwanake ta Jordan. Nyombe no renda konjira ndi hagira tu mwana. Babotige kuwegetha. Funda burale kasia. Babe. Yes. Nakwambia love is not all about money. Alafu. Una plan aje hii Valentine? Yana kila kingenagia ri. It's just your quality time. Guko tunawe. No guko. No ne twina bia, twina ki. No. Ye githuri kihana gute. Kingokwira most of times I am just comfortable tukiwa na wewe. Ona gikena ni oguo. Taru kiumire. Just imagine ni Valentine. Dari na time na ithui ati angatwara migate nako. Ukaigwa ni migate ya andu. What's mugate ni ndo riu?
Ndangĩona nginya time yaitũ. Tigana nake. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũguo ũratũona ũguo onaga niĩ ndoka kũrĩ we. Nĩko ngĩmenya rĩmwe una stress. Nĩngĩkorwo tĩnjiganĩru. Rĩu ndigagwo nĩ gĩthuri. Ndana ũyũ kĩanenehirie. No na kũngĩũka ta thaa ici mũici harĩa. Can't imagine. Nĩ niĩ ndũgaga ũrĩrĩ ndangĩtĩkĩra gũkoma haha mũico. You see? Mũico no akomia na gũkũ gwĩ ciana. Ndakaume. Mwena wa rũgito-inĩ. Mwena ũcio na ndiũĩ kana wa atumia mwena na ti wa rũgito nĩ mwena wa atumia. I wish ndarĩ hau mbere ũhikĩte. Yaga niĩ manjugaga ũguo. Sare. Stupid. Uhuru Highway. Encyclopedia kangaroo system gatoto gaka. Niki Muthuri? No. Brother in Christ ke? Brother in Christ. Atiriri. Ya? Heke mburete ge guthukira we. Ya? Yani ngoretwo ngiriha nyumba. Tabokirie kanua mwanake. We ni wetehagira nyumba guku? Kai. Wira wakwa ni kuriha nyumba, wewe unakuja unachezea game hapa. Hii kitanda nikanunua, mnapigaga mapena hapa, si ndio? Yeah. Ogo muma nicheze Valentine ile. Municheza vizuri mzee, mlikuwa mnafikiria hata kuja, si ndio? Tapotia kwa gada ogo rege tawe. Kwenda wewe. Funda wewe. Nini mzee pia wewe? Ngoja, nyamazisha hiyo mdomo kangaroo system. Be. Nureno Valentine. Wangita kuhihinya na ihoha. Seriously? Imagine. Kai, all that what I just told. No. No misaga. Just ukona mũndũ haha. Akanyita ũguo. Pia ndeithia na kĩcuari. Kaba wendo tu. No ũguo nyonagia ũguo tu. Ũkorwo just here ta rĩu twĩ nawe haha. Kaiganĩra. Ndĩgĩtĩkĩra ũgĩ stress. Ũgenagia mũno ma. Ĩno Valentine tũkũrĩ hinya no nginya riume mahira. Imagine. Gĩgacokia nda ciake oku na mbia ĩ. Kĩhihinya na mbia icio ciakĩo. Gĩkore rĩrĩ. Gũkora itunda rĩa twĩrĩirwo mũtĩ igũrũ. Ona ndigo tuwe tukare thogona tumutigĩrie mbegũ hau. Akore mũcakwe. Akore ũkĩmũcakwe. Serious. Seriously, Aki, I wish ni vile tu siezi no harĩ itangĩkatĩa. Itangĩtua atĩ ngũigata gũkũ njuge nĩ ndenda house girl. Njuge ũke. Ndĩmwĩra niĩ ndirenda airĩtu. No ona tũthetwo thikũ ici kwanja ta matambi mau. Ũramũrehera mũirĩtu ndĩtue atĩ ndĩrenda rĩrĩ. Ndĩrenda mwanake. Okay, kwandĩke. Tũkakiria mbia bado bast. Tũkendelea gũikara hamwe nao. Kai place. Kai na tũngĩmenywo. Angĩrota angĩcokera njĩra na mĩgate ĩyo yake. Ndangĩmenya takĩrĩ mũnabi. Ona mĩgate akwanja thira na thikũ cio ithatũ. So ũmũthĩ ndũrainũka. Ũguo ndĩkaigua ndĩ na ihenya. Ona ũrainũka kũ? Igwĩtĩkĩra. Ũkũhingĩrĩria. Ore hihinya renda gũtũrĩka rĩtũrĩke. Thikũ ithatũ. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai maũi. Ũmenye ndaracoka thikũ ithatũ. So ũmenye nĩ ithuĩ nawe. Tũkĩte gũkũ. Ate mwanake, enda ũthire atĩrĩrĩ. Nini mzee? Wacha kuniita mzee. Ni mzee wa nyũkwa. Nyamaza. Nini baya? Wabirie gũka gũkũ rĩ. Na uongee vizuri, kama si hivyo niende nishike heke hapa. Usifanye niende kwa heke saa hii. Sasa unaniulizia nini? Tabotige wabirie gũka. Uli nani? Si uniambie nieleza uli nani? Na hataje gatoto gaka. Ndio kwa botige, utaongea ama hutaongea? Ndenda gũkũria atĩrĩrĩ Charlie. Tabotige unajificha nini? Maithori maya ma kĩng'ang'i. Utige kũmũhutia. Tũrĩre. Nĩkĩwe. Kĩng'ang'i gĩkĩ. Tarona gũkũ ũyũ no. Na ũnjĩre wega. Na ũyũ nĩ brother. Your brother. Mimi ni brother yako. In Christ. Mwanake taria wega tondũ gaka nĩkĩo ithuĩ tũraita tũtũ na gaka nĩ ngũita. Baba uje uni nani? Babangu. Niĩ ndĩ thoguo. Niĩ ndĩ thoguo gatũtũ gaka na ndũngĩconoka. Goja. Ũguo ndĩhaga nyũmba, goja, ndĩhaga nyũmba.
Ndihaga nyumba ukarehe mwana. Wewe no wait. Mimi nimekuwa nikilipa hii nyumba. Kile waliaga na nyuaga nguo hizi unaona huko zile bag unaona huku. Hizi vitanda kila kitu, viatu kama hizi ndo cia goro. Yeye ndirakoretwo ndagura keki ya Valentine geke. Geke unaona sana. That means wewe ni sponyo. Kwani unataka kuambiwa? Atiriri, ngoja kijana. Hapana, nakuanika saa hii. Hakuna. Atiriri, mwatanirie na kori. I think so was class 7. Mwatanirie ge 7. Imagine. Miaka yo yothe na kakahenia. Ila ndo njira ndore mundu. Ngoja, urarira ki? Sabotige, Nikio nginya na turaturaga tumundu tutu. Wena mwanake no ri. Like serious nduri thoni mama. Ugathi na muiritu tona ni gwe munina we muthe. By the way, una ndirakuria ki? Maana ngukwanika. Ndukanyanike kama ni hivyo. Wacha sotini mambo yenu hapa. Sawa sawa? Sotini mambo yenu hapa. Mimi siko na hunijui. Dojoi, hunijui. Yeye dojoi. Mwanake. Hunijui. Like serious no jikia ugo. Like serious akimeza nifanyia hivyo ukimenya ule ndirakwendete no jikia ugo. Mimi una pesa. Ya pesa. Surely babe nikisurvive aje. Seriously, Muthuri tocio no thina Muthuri tocio. Pesa. Tatoa wapi? Ndagwituri kagoitera ngoro yakwa yothe ngamiaura mama. Kazi yako hapa ni dry words. Haziwezi nivarisha, haziwezi nifanyia kitu. Hata usiniambie kuhusu dry words, hata uniambie kuhusu seasonal. Wivu mmekuwa mimi mademu wa na kaini tiuga ugo no kugwire ni. Nimeona mabista wengi wakipitia hii zinda, mimi sikuwa nadhani pia mimi naweza pitia shida kaa hiyo. Like sire urarithia ndu kurehere ndorire. Na kathaburia tumasamure. Niwe nikwendete no gutire mbeca. Urariria ndu riu. Ma ndungigwa thoni na maigwe nginya gwatigo kenunga maracima mokuru. Na ndio maana ukanifukuza ili ulete mbaba. Eke ngukwirire. Ndina kiheo gya ku Valentine. Niko na present yako Valentine. Babe, just forgive me. Utaisa orua kumareu. Babe, many swear. Ona tigo ona acha not tuera. No. Hizi zilikuwa siku za Homo sapien wa kilima. Can you forgive? Hizi zilikuwa siku za Homo sapien wa kilima. 14 years, babe. 14 years. Umemwagiria chini. Edo asitu makorogosa kole. Aikowe ndo iturari ituberu ni utuike makorogosa. Urajigwithia ndo. Urajigwithia ndo ni understand nini? Unajua vile umenifanyia wewe ati unaenda na Muthuri ndajia nyunde na magoro haya. Ejiwe. Ina joy. No huyo. Ndio Uria. Arokite demo twale gwe soso. Ate gwe soso. Wewe ne soso. Soso ende fitare. Kiria ti uguo reciria. Ti uguo. Onake. Enda gukuria tiriri. Oguo wonire kahinda ndakura ni daima nawe wamenya wicokeria ngatho. Asa tikano. Na Valentine. Tikano. Tikano tondu ariri. Like serious babe, Githuri kiu keiro tanyongo. Nikitoa pesa wapi? Ai, kazi yako ni kuja na niambia maneno dry. Nikifanya nini? Uria kabisa mpaka usiku urie kabisa. Na kegwire muthenya wa Valentine. Takwa ni ndaguthura na ngoro yakwa yothe, higo yakwa yothe, my kidney, my pulmona. Ndukandage no anda tukamaigia. Tigwa gukerera. Esa explain, babe. We no kurikira hago mundo. No na kwa kure hago. Ba, seri.
ti uguo rona ti uguo wona nyumaga tumwana tugoka asa si huyu ni Valentine kimwana wetagwo atiriri tabotige kimwana wetagwo atia wetagwo atiriri tabotige wetagwo atia wetagwo atia niwe ndirarĩria wetagwo atia kuhunyuka tathe otikĩrĩrie etagwo kuhunyuka ona ndũgũcaria kĩmwana at least kĩna riri ũgũcaria kĩhunyũki kĩretwo kũhunyũka kĩmwana kĩhunyũku reke ngwĩre ũkanjagira gĩtĩo tondu arĩrĩ nona ona tigaga gũkorwo guo watwarĩire bata na ndageria gũgũthaitha haha wareka ũkwenda njĩke atĩa ndũthire kwendia mĩgate thikũ ithatũ ukwenda njĩke atĩa na niĩ ngĩthi kwendia mĩgate thikũ ithatũ gwakanjwo yakanjwo arega kũhũrĩra nĩkĩ kwanja gwakanjwo kĩũndũ kĩũru ndarikana ũrĩa gĩakanjwo na ũrĩa ndakora mĩgate harĩ mĩgate ĩrĩkũ uma kwendia nawe na keki ona ndinakorwo tũtinakorwo twendia Ngai mũkwendagia keki irĩkũ cia Valentine na niĩ ona ndinakorwo ndarĩa ona ĩmwe na ũgũthiĩte kũrĩa keki kana ũgũthiĩte kwendia no tũcoke harĩ onawe kũrĩ kurĩa uma keki irĩkũ gũthiaga kũrĩa aca tani tũcoke ha mwanake nĩkĩo twagagĩra nginya time atĩrĩrĩ mwanake ũkoretwo ũgĩũka gũkũ thikũ cigana ona ndarĩoka nĩ rĩa mbere wĩna ma nĩ rĩa mbere nĩ rĩa mbere na ndĩgoka rĩngĩ ma please njĩkire ũguo tondũ nawe uthire ũguo na ndamenya nduma gwa kĩmĩngĩ ũcio ndĩrahũrire na mbeo yake ndĩraigua yoyo nĩ mũirĩtu onawe ndigithia ndĩrahũrire na yoyo nĩ mũirĩtu aranjĩra ngĩtagwo Nga na ndĩramenya kushikwa nayo nĩkekire kũuma kũrĩa Ngai atĩrĩrĩ na mangĩkorwo nĩguo rĩ onawe nditi ndangĩgũthaitha ũikare na ithuĩ ũkarega biũ ũguo tũtiganĩtie haha ũthiĩ thikũ ithatũ rĩu ũkorwo keki icio uma kũrĩa nĩ warĩa-rĩ ndũngĩacoka tamba ũtige njoke harĩ we mwanake he handũ hangĩ mũthiĩte tigo haha tũtirĩ ona tũrokĩra haha atĩrĩrĩ no ngĩthiĩ ũkwenda gĩkuũ kĩrĩkũ Ora ngũtarĩria tamba ũtige taikara haha mwanake nĩ wega ũnjĩre atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na ũru nĩ ũrĩa mũndũ aceraga nĩ gũcerete ndirĩ na ũru gũcere ndirĩ na ũru ma njohera ndũngĩtiga mũhambatano nimepata ndigacoka gũkũ rĩngĩ hata hatujahamba andĩke ndigacoka gũkũ rĩngĩ toka ndũthiĩ na kwanja ũgacaria kĩhunyũku serious onawe tanjĩra onawe atĩrĩrĩ nĩkekire kũuma kũrĩa kĩmũndũ kĩhunyũku nĩkekire kũ tawate haha mũndũ ndagĩcaragia gatheu tamaka narĩ katheu eke ngwĩre mama endia tondũ warĩrĩ kaba ũhunyũke wage mbia na ũkorwo na wendo ũtindekwa wendo no nawe tikaga nani ũrĩa ndakora na makeki na kũu rĩ ũrĩa ndakora rĩ kahona keki ngari gũire kahona mũndũ mena mũtumia wake kauma kwĩyo nawe ndũkaigua ũkĩmaka ndonawe njĩra ma biũ kĩmĩngĩ ũcio mũtumia ti namba yake rori ya mĩgate yagwa ndacoka ũrorire kũ ningĩ mĩgate ĩrĩa tũgũtwaraga na keki cia Valentine rĩ stoko yothe ya kĩmĩngĩ rĩ kuisha stoko ndĩngĩtũma ũĩke ũguo we uma kũrĩa keki ingĩ ti keki na nĩkĩo thabarĩ ya thikũ ithatũ yathira ariama we onawe no ngũite ariama ũgũthiaga kũ ngoretwo na keki ĩngĩ ndamĩkora na mũndũ ũngĩ o ũguo ndagũkora na ũyũ nani ndamĩkora na ĩngĩ tamaka imagine ndũnarĩa ndinarĩa ndainũka hũti na ndacoka ndakora nĩ ũrehire yaku niĩ kaba nyonire niĩ ona niĩ kaba ngĩethe tondũ nĩ ndamenyire nawe ti keki icio ũrathiĩ kwendia thikũ ithatũ ke tũcenjie tafadhali kaba andũ maiganĩre na mũndũ maiganĩre na mũndũ ũrĩa menake na nĩ ndĩkũheaga quality time no nyihie kitambi basi reke rĩrĩ reke tũgakĩethere keki no nyihie kitambi tiga gwĩtua hau ndũranyita nĩ sawa pole sana pole yaki nĩ sorry kai ona niĩ pole tondũ ndagwĩka mũndũ kau wendo ũrĩa kararĩ naguo atĩkĩ
korire thengi. Sawa. Uyu ni baba. One baba anyu kweli? Atiri mwanake. Wabirie guka guku ri. Riu ni kikiuri. Wabirie guka guku ri. No. Ndoka usi nenda hujaririe. Ndugatume ndaka naweza kugusa mahali. Ni usi Kikiririe metheko. Yes. Atiri tajira atiri. Wabirie guka guku ri na usifanye niende kwa heke. Tabo tiga kuwegetha. Funda burale kasia.